kĩũngano gĩkĩ kĩrĩ haha Mwathani, na ũndũ wa tha ciaku watũrehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa gũtwenda na gũtũiguĩra tha. Na rĩu nĩ tuoka tũtitikĩte mĩrigo mĩritũ Mwathani, tũrenda kũhurũkio nĩwe Ngai, tuoka na nĩgetha tũnyotorwo nĩwe, tũhũnio nĩwe nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩu gĩtuĩke kĩanjĩrĩria gĩtagatĩ gwata kĩrĩkĩrĩro, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Tũngiuga atĩ tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na tũtirĩ na ũhoro wa ma thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ, we nĩ wa kwĩhokwo na nĩ mwagĩrĩru gũtũkirĩra mehia maitũ. Ningĩ atũtherie maũndũ marĩa mothe maitũ matarĩ ma ũthingu. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai, nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri, ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ twagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũkirĩrĩria na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, ona ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa roho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha, muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturura ta mbũri ciũrĩte, tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Tũhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai kirĩra arĩa mahere tũcokie kũrĩ we o ta ũrĩa we witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha ũtũhonokia, Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ na Roho Mũtheru, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Nĩ tũkũina V-Night, Thaburi 95 tũtongoretio nĩ kwaya. Kani tũinĩre Jehova. Twanĩrĩre ihiga rĩa gũtũhonokia, nĩ tũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova tũkende, tũmwanĩrĩre na thaburi tũkenete. Ciothe imoko-inĩ
atuturerie ndu Jehova mutumbi yondonewe Ngai witũ na ithuĩ tũrĩ andũ aroru rwake na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake, tigai kũmia ngoro cianyu, o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba, ona kũu Masa werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mangerire, ningĩ makĩndũĩria na makĩona wĩra wakwa. Igua ũũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40 ngĩkiuga, aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matiũĩ njĩra ciaku. Matigatonye kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ithe witũ arogocwo, ona mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. Tũikare thĩ tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa mbere. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ niĩ ngũmũthomera ithomo rĩa mbere ngĩtwo Njeri wa Kamau. Ithomo rĩa mbere rĩkuoneka thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 50 o kwambĩrĩria hau mũhari wa mbere tũkinyie mũhari wa 21. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 63. Nĩngũthoma. Nake Jusufu agĩkĩgũithia ũthiũ-inĩ wa ithe akĩrĩrĩra ho, ona akĩmũmumunya. Agĩcoka agĩatha athondekani arĩa marĩ ndungata ciake mathondeke mwĩrĩ wa ithe na mũthaiga wao wa kũgiria ũbuthe. Nao athondekani acio magĩgĩthondeka Isiraeli oro ũguo na mũthaiga ũcio wao. Magĩkĩhingia matukũ 40 nĩ ũndũ nĩmo mahingagio nĩ ũndũ wa ũthondekani ũcio. Nao andũ a Misiri makĩmũrĩrĩra matukũ 70. Namo matukũ ma kũmũrĩrĩra mathira, Jusufu agĩkĩaria na andũ a nyũmba ya Firaũni akĩmera atĩrĩ, ingĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩ inyuĩ-rĩ, ndamũthaitha mũkamenyithie Firaũni atĩ baba nĩehĩtithirie akĩnjĩra atĩrĩ, rĩu ngirie gũkua, na rĩrĩ mbĩrĩra-inĩ yakwa ĩrĩa ndeyenjeire bũrũri wa Kanani noyo ũgathika. Rĩu ndagũthaitha njĩtĩkĩria nyambe ngathike awa na nĩngũcoka njũke. Firaũni agĩkiuga atĩrĩ, ambata ũgathike thoguo,
o ta ũguo akwĩhĩtithirie. Jusufu akĩambata agĩthiĩ gũthika ithe, nacio ndungata cia Firaũni ciothe ikĩambatania na Jusufu, na athuri a nyũmba ya Firaũni, na athuri othe a bũrũri wa Misiri, na andũ othe a nyũmba ya Jusufu na ariũ a ithe, ona andũ a nyũmba ya ithe, no twana twiki na mbũri ciao na ng'ombe ciatigirwo kũu bũrũri wa Gosheni. Agĩkĩambatania na andũ mahaicĩte makari na mbarathi, me gĩkundi kĩnene mũno. Na rĩrĩ, makinya kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano gĩa Atadi, mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Jorodani, makĩrĩra kĩrĩro kĩnene ho. Nake Jusufu agĩathana atĩ arĩrĩrwo mĩthenya 7. Na rĩrĩ, Akaanani arĩa matũũraga bũrũri ũcio mona kĩrĩro kĩu kĩarĩragĩrwo kĩhuhĩro-inĩ kĩu kĩa Atadi, makiuga atĩrĩ, kaĩ kĩrĩro gĩkĩ nĩ kĩraiguithia Misiri kĩeha mũno-ĩ. Na tondũ ũcio hau hagĩtwo Abeli Miziraimu. Naho he mũrĩmo ũcio ũngĩ wa Jorodani. Nao ariũ a Jakubu magĩkĩmwĩka o ta ũrĩa amathire, nĩ gũkorwo nĩ mamũkuire makĩmũtwara bũrũri wa Kaanani, magĩkĩmũthika ngurunga-inĩ ĩyo yang'ethanĩire na Mamure, gĩthaka-inĩ kĩa Makipela, o ĩyo Iburahĩmu agũranĩire na gĩthaka kĩu harĩ Efironi ũcio Mũhiti, nĩguo ĩtuĩke handũ hake ha gũthikanaga. Nake Jusufu arĩkia gũthika ithe, agĩcoka Misiri we mwene, ona ariũ a ithe, ona andũ othe arĩa mambatanĩtie nake magathike ithe. Nao ariũ a ithe na Jusufu mona atĩ ithe wao egũkua, makĩrana atĩrĩ, hihi rĩu Jusufu nĩegũitĩka gũtũthũũra, erĩhĩrie ũũru wothe ũrĩa twamwĩkire. Magĩkĩrekeria Jusufu mũndũ akamũhe ũhoro, akĩmwĩra ũũ, thoguo atanakua nĩ aathanire akiuga atĩrĩ, ĩrai Jusufu ũũ, ndagũthaitha ũkirĩre ariũ a thoguo ihĩtia rĩao ona rĩhia rĩao, nĩ ũndũ ti-itherũ nĩ magwĩkire ũũru. Tondũ ũcio rĩu twagũthaitha ũtũkirĩre ithuĩ ndungata cia Ngai wa thoguo ihĩtia rĩu ritũ. Nake Jusufu agĩitĩka kũrĩra Maria nake. Ariũ a ithe magĩgĩcoka magĩthiĩ makĩgũithia thĩ mbere yake, makiuga ũũ, atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ ndungata ciaku. Nake Jusufu akĩmera atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, nĩ ũndũ-rĩ, karĩ niĩ ndĩ ithenya rĩa Ngai. Inyuĩ-rĩ, mwacirĩire kũnjĩka ũũru, no rĩrĩ, Ngai acirĩire ũndũ mwega woneke, nĩgetha gũtuĩke o ta ũũ gũtariĩ ũmũthĩ, nĩguo andũ aingĩ mahonokio matũũre muoyo. Tondũ ũcio, menyai mwĩtigĩre, nĩ niĩ ndĩrĩmũheaga irio cia kũrĩa, inyuĩ ene ona ciana cianyu. Agĩkĩmahoreria, akĩmarĩria ndeto njega. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Tũgathe rwĩmbo na tũgathe Ngai na rwĩmbo.
to appreciate choir. Tuigue tugithomerwo ithomo ria keri. Kurugama na iguru getha tuge maundu maria twitikitie Ngai the mwene hinya wothe mũũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato akĩamba mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ koima kuu gũkwacĩrithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru naguo kuoherwo kwa mehia tarathera amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia,
Ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Ona hinya na kũgocwo tene na amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima aramati aku. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani tũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Tũigue thara ya mũthenya. Ngai we mũthamaki wa ũnene, nawe watũmire mũrũgu wa mũmwe Jesũ Kristo ahaice na ũnene mũnene ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Twagũthaitha ndũgatũtige tũtarĩ na mũtũhoreria, na ũtũrehere Roho waku mũtheru waku atũhorerie, na ũtũhaicie o handũ hau mũhonokia witũ Kristo athire mbere itũ. Na nĩwe ũtũraga na ũthamakaga hamwe nawe na Roho mũtheru, Ngai ũmwe mĩndĩ na mĩndĩ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ wake. Tũhoe tũrĩ hamwe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa amuku aitũ othe, nĩũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Ĩno nĩ thara ya gatatũ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Tũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera president na minister ake. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wona kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ nĩwe William Ruto na minister ake, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete mahũthĩrage hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, na ũgitĩri na gĩtĩo na ũgacĩru wa riri wa rũrĩrĩ rwitũ. Na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ihinda rĩega tũthiĩ twĩte praise and worship, matũtware mbere ya Ngai na nyĩmbo cia kũgoca, gũthathaiya, na nĩgetha presence ya Ngai ĩthiĩ na mbere kũgĩa haha hamwe na ithuĩ. Tũrũgame kanitha. Mbarario Ngai wa Ngai ciothe. Ngai wa Ngai ciothe, ũroinĩrwo wĩ mũtheru. Ngai wa Ngai ciothe, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Ngai wa Ngai ciothe, wĩ mũtheru. Wambarare Ngai wa Ngai ciothe, wambarare, wambarare Ngai wa Ngai ciothe, wambarare. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa maragania. Ngai wakwa, Ngai
wasiamae wasiamagania wasiamae magegania nĩũhotaga Shane komanda nekadera mogashane komanda nekadera mogashane komanda emanda tamagani na ngoro yakwa kamanda na moyo toro akwa ne komanda nie akwa ne komanda na moyo toro akwa komanda emanda tamagani na ngoro yakwa kamanda Atia gairi twatwende naguo twatwekire ciana cia Ngai nĩwe magegania mwathani ni utiare kere Ngai wakwa igekwa na marundurundu nĩgetha nyone wega Baba Thawabo gwa uke nigetha tutware mbere na Ngai na mahoya.
Yeah.
angĩme mĩciĩ-inĩ mwathani na mabataro ma ndagũthaitha ĩtĩkĩra gũtũkirĩra na mũno makĩria hinya na wega waku icoke gũikarania hamwe na ithuĩ twĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ, ithuĩ twĩ nyũmba-inĩ ĩno, ithuĩ nyũmba-inĩ ĩno ĩikarĩtio na rĩĩtwa rĩaku. Ĩtĩkĩra mwathani gũtũhũthĩra ciĩko ciaku cia wĩra mũndũ na rĩĩtwa rĩaku, ũrĩa ũraruta wĩra gũtongoria, ũrĩa ũgũtũhe kiugo gĩaku kĩmwe kĩrĩa gĩtũũragia mũndũ muoyo twagũthaitha
mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen, amen. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hau nĩho tũgũkinyia gũcũkũra kwa rũcinĩ, na tũgagathĩrĩria Ngai nĩ ũndũ nĩ akorwo arĩ hamwe na ithuĩ ona rĩu gũthiĩ na mbere. Ihinda rĩngĩ tũgwĩta secretary getha tũhe maũndũ marĩa me mbere. Mwathani agoco nĩ mũthenya wa kiumia wa mbere Juni 1, na nĩ ngũria kana kũrĩ na ageni mangĩkorwo matũcereire. Okorwo wĩ hau ndũthoma na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ, ũrũgame nĩguo tũkũnyite ũgeni. Kũroneka ta gũtarĩ, ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai, tũnyitĩtwo ũgeni nĩ area dean ona gĩama gĩa kanitha, tũgĩthiĩ na mbere na service, ona arĩa maratũrũmĩrĩra online mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. Maũndũ marĩa twĩnamo mahana ta ũũ: kiumia kĩ mbere itũ ĩgĩkorwo ĩ Pentecostal Sunday, na noguo tũmĩtaga DMA Sunday, na kũrĩ indo cigũkorwo cikendio nĩ athuri a kanitha. Twĩna notebooks iria cirendio, na notebook ĩmwe ĩrendio 1,000. Hena badges, twĩna badges cirendio 500. Twĩna iburi rĩmwe rĩtigarĩte rĩrendio 1,500, na kwĩna biro pens ĩrendio o ĩmwe ciringi 100. Indo ici ciothe nĩ cia gũteithĩrĩria wĩra ũcio wa DMA, na twĩna bahasha ya DMA iria ikũheanwo. Woya nĩ ũkũmenya harĩa ũkũhota gũsupport wĩra ũyũ wa DMA. Athuri a kanitha arĩa mena indo cio marũgame, ngĩthoma notices makorwo magĩciendia. Kiumia kĩa mweri 29, Macedonia, itũra rĩa Macedonia nĩrĩo rĩgakorwo rĩgĩtongoria services mathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũheani wanyu wa ihiga rĩa Mũchatha project. Gĩthũngũ matũheire 12,900, Kikuyu service 13,000 na ciringi 20, ciothe ciaturanĩrwo cigoka 25,920. Ũmũthĩ ihiga tũkwerwo nĩ James Muturi. Tũthiĩ na mbere na kũhoya nĩ ũndũ wa wĩra ũcio wa Mũchatha, nĩguo Ngai atuonererie njĩra. Senior Citizen Fellowship nĩ magakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Aramithi kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Kũrĩ na bahasha iria cia last mile iria twacokagia na 1,000, na no citigarĩte, na waheo bahasha ĩyo ũkaruta bookmark ĩyo ĩ thĩinĩ ĩyo ũgatigwo nayo, ũgacokia bahasha na ihoya rĩaku, na mũthenya wa mũico wa gũcokia bahasha icio nĩ mweri 8 ũyũ wa
wetandatũ Sunday mbere itũ. Kuma kũrĩ Mothers Union nĩ maroiga fellowship ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Kuma kama department nĩ maroiga athuri arĩa makamũrwo mũthenya wa mweri 14 kĩamũrano gĩgakorwo kũrĩa St Paul Kĩrĩita. Na kama members nĩ marorio mathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia karĩko kao ka mweri ona ka mwaka. Sunday ya mweri 15 nĩ Father's Day, tugakorwo tũgĩtongorio nĩ athuri na nĩ marorio macemanie thutha wa service nĩguo mebange ũrĩa magatwarithia service ĩyo. Kuma kũrĩ Children's Department nĩ maracokia ngatho nĩ ũndũ wa kĩama kĩa Brigade kĩrĩa aciari maheanĩte ciana ciao iria ciũkaga practice o mũthenya wa Juma kwambĩrĩria thaa 9, na nĩ maraiga ona kũngĩkorwo gwĩ ciana ingĩ cingĩenda kwĩyandĩkithia mone Brigade Committee. Ciana icio nĩ ikamũrwo mweri wa 8 mũthenya ũrĩa tũkũmenyithio. East Africa Revival ĩrĩ kuo kũrĩa St James Cathedral ũmũthĩ thaa 8. Ngwatanĩro cia matũũra ihana toũ Jerusalem nĩ marorio matithie thutha wa service nĩguo mebange maranĩrie. Nazareth magakorwo kwa Beth wa njĩra Jumaine thaa 10. Gariri magakorwo kwa Beatrice Mwaura kũrĩa gwa ithe wa Mwaura Stephen Mburu Jumaine thaa 10. Macedonia magathiĩ kwa Ruth Ndung'u Karen Jumaine thaa 10. Na kwa kuma gwĩ Pastoral and Mission nĩ maraiga nĩ magũkorwo magĩcera matũũra-inĩ maitũ, na mũthenya wa Jumaine magakorwo magĩcera itũũra rĩa Judea kwambĩrĩria thaa 5, na guo Jerusalem magacera itũũra rĩa Jerusalem mũthenya wa Jumatano, na Nazareth macere mũthenya wa Friday kwambĩrĩria thaa 5. Maũndũ marĩa mangĩ twĩnamo mahana toũ. Kuma kwĩ Kĩbiko Primary School Alumni Association nĩ maratũmenyithia nĩ magakorwo magĩcerera mwarimũ ũmwe warĩ wao Mrs Kamenwa mũthenya wa Juma mweri 7, na nĩ maraiga mũndũ ũngĩenda kũnyitanĩra nao magathiĩ kũu kwa Mrs Kamenwa gwake nĩ kũrĩa Kĩbiko hakuhĩ na Kĩbiko Police Station kwambĩrĩria thaa 7:30 cia mũthenya. Family na Organizing Committee ya Charles Kenyanjui Solomon nĩ maratũmenyithia nĩ kũrĩ na fundraising, nĩ ũngania wa mbeca nĩ ũndũ wa mbiri ya thibitarĩ ĩrĩa ĩkinyĩte mirioni 3 ya Charles Kenyanjui Solomon ĩrĩa ĩgakorwo kuo Kagongo wa Ngunyu hakuhĩ na kanitha wa Crisco Church na ACK St Andrews Church wa Ngunyu mũthenya wa mweri 3 Julai thaa 8. Jaina Sacco nĩ maratũmenyithia nĩ gwakorwo na special general meeting ĩrĩa ĩgakorwo kuo mũthenya wa Wednesday, ĩgakorwo kĩainĩ kĩao gĩrĩa ĩkoragwo Banana hakuhĩ na Mombasa stage kwambĩrĩria thaa 3:30 cia rũcinĩ. Kwĩna agenda iria menacio, mũndũ ũngĩenda gũthoma kĩmenyithia gĩkĩ no anyone thutha wa service. Cukuru wa St Angela's Girls High School kũrĩa Karura nĩ marĩ na tenders cia indo marenda gũsupplyĩrwo
na nĩ indo nyingĩ, na nĩ maraiga tender document ĩroywo kũu cukuru obici-inĩ ya accounts, na nĩ ũrĩrĩhaga 1,000 kuma mũthenya wa Monday kinya Friday thaa 2 kinya thaa 9. Ũngĩenda gũthoma kĩmenyithia gĩkĩ nĩ tũgũgĩkĩra harĩa notice board-inĩ na no ũnyone. Imenyithia cia ikuũ: nĩ tũramenyithio gĩkuũ kĩa Nancy wa Maitha Kĩmani, nĩ nyina wa Reverend Mercy Maina, mũtungatĩri wa kũrĩa St. Stephen Church Red Hill, na nĩ marauga nĩ gũkorwo na memorial service ũmũthĩ kũrĩa St. Stephen Church Red Hill kwambĩrĩria thaa 8. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumatano kwao ACK St. John's Kahuhia, next to Kahuhia Girls kwambĩrĩria thaa 4. Family ya Robert Njoroge wa Ngai nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Ruth Wairimũ Njoroge. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 kwao mũciĩ nĩ kwa Mbarĩ ya Mega. Mahoya na mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine kwao mũciĩ kwambĩrĩria thaa 5. Mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ kwao kwa Mbarĩ ya Mega. Ararĩ mũmemba wa ũtheri wa Karura ka Nyũngũ. Nĩ tũramenyithio gĩkuũ kĩa Elizabeth Waithĩra Kamau wa kuma Njoro, Karogoe, Nakuru area. Ũyũ nĩ nyina wa Beatrice Mwaũra, mũtumia wa Mwaũra wa ithe wa Mwaũra Stephen Mbũrũ Mũtũngi, na kwao nĩ itũũra rĩa Ngariri. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaa mweri 6 kũu kwao Njoro, Karogoe area, Nakuru County. Nĩ tũgakorwo na fellowship kũu kwa Beatrice mũthenya wa Jumaine, mũndũ ũngĩenda gũtũjoin. Family ya retired leader Joyfrey Mbũgua Kariũki nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Joyfrey Mbũgua Kariũki wa Kĩhingo Gathiga kĩronekire mũthenya wa ira. Macakaya marathiĩ na mbere kwao mũciĩ, nĩ tũkũmenyithio mũthenya wa mathiko thutha-inĩ. Family ya Recho wa Mose Misiji nĩ maratũria na gĩtĩo tũnyitanĩre gĩthomo kĩa macakayo. Nĩ ũgũtigwo nĩ ũmwe wao Elizabeth Jerry Gathia. Andũ maracemania gwake Gaciĩ gĩcagi kwa mũthuri wake James Kamango Misiji kana Jemu driver gwa Thairũ wa Recho hakuhĩ na Royalty School. Mathiko nĩ mweri 3 wa June kwao Gatũkũya Mũrang'a. Nĩ tũramenyithio gĩkuũ kĩa Eunice Ng'endo Karori kana wa Ngumo, mũtumia wa mũtigairĩ Robinson Karori Kang'ang'u. Kwao nĩ Kĩhingo Gathiga thutha wa Epic Residence. Nĩ maratũra mwĩrĩ wĩ kũrĩa SDA Hospital, na mathiko nĩ mũthenya wa Jumatano mweri 4 marĩa magakorwo kuo kũrĩa ACK St. Andrews ACK Church kwambĩrĩria thaa 5, na mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ Kĩhingo Gathiga. Nĩ marĩ na bill ya thibitarĩ ĩrĩa ĩkinyĩte 700,000 na ũmũthĩ mena mini harambee kũu kwao mũciĩ kwambĩrĩria thaa 9. Tũthiĩ na mbere kũririkana family icio ciothe, na Ngai wa muoyo amũrathime tũgĩthiĩ na mbere na service. Thank you, Secretary. To appreciate Secretary witũ nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ gĩa 10 na gĩcunjĩ iria ingĩ ciothe mũndũ arĩ nacio. Nĩ hĩndĩ njega ya kũrehe tũgĩtongorio nĩ kwaya na rwĩmbo namba 59 iria njerũ na rũrĩa rũkũrũ 48.
tondũ wa mawĩko maku marĩa twĩkaga na makĩria gũtũhe muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Na maandĩko maku maugĩte Ngai indo ciothe nĩ ciaku na nĩwe ũtũheaga. Na kĩrĩa watũhe Ngai gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ gĩa nyũmba yaku Mwathani. Ithe witũ rathima ndungata ici ciaku ciathĩkĩire kiugo gĩkĩ gĩaku Mwathani. Tondũ maandĩko maku no matwĩraga tũkũgerie tuone kana ndũgũtũhingũrĩra ndirica cia igũrũ. Ithe witũ aya ũrĩa ũkĩte gũkũgeria Mwathani ũromũhingũrĩra, nĩgetha irathimo ciurage ta mbura mũciĩ-inĩ gwake na mawĩra-inĩ mao. Na makĩria no ũgatũra nĩ ũgũtũkũmĩra ciana iria cianangaga mawĩra maitũ na maciaro maitũ ma mĩgũnda. Ũroananga icio cianangaga Ngai, Ithe witũ we wĩ igũrũ. Ũrathime ndungata ici ciaku. Na ũrĩa marũgamĩtie mbere yaku, Ithe witũ kĩenda ũmahotanĩre. Ithe witũ ũromakinyanĩria, Ithe witũ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku na wĩhokeku waku. Na kĩo icunjĩ iria matigia cia 90 cirotuĩka cia kũhingia mabataro mao mothe marĩa mabatarĩte. Nĩ tondũ nĩ ũtwĩrĩire ũguo Mwathani. Na nĩkĩo Ngai Ithe witũ twagũcokeria ngatho twĩ hamwe nao. Na ũgĩte kũmahingũrĩra na mĩrango yao yothe Ngai. Na tũhoe twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũgwo Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Mũrathimwo nĩ Ngai na atwane hamwe na inyuĩ. Rĩega twerwo ihiga. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩgũka Mwathani witũ. Rutaga kĩrĩa ũrenda kũhe Mwathani. Mwathani agocwo. Ithe ndwakĩra Mwathani ũkamũikarage nawe. No ngo ũgĩũka moko matheri. Tũkĩina kĩbungo kĩu gĩa kĩndũ kĩbange kĩrĩa ũrenda kũhe Mwathani. Na Stanley nĩ ahoya wega mũno. Atwĩra wenda ndirica cia igũrũ ihingũke. Akĩhoera andũ arĩa mekũrehete gĩcunjĩ gĩa 10. Aria ũhoro rĩngĩ aria wega biũ. Mahoya macio korwo no amathikĩrĩria ũka ũrehere Mwathani. Tũthiĩ na mbere na rwĩmbo rũu. Karibuni. Karibuni, karibuni. Yeah.
Mwathani amũrathime mũno nĩ kũruta wĩra wake. Area Dean atindaga agĩtũririkania wega mũno atĩ mũthenya ũmwe wĩ gĩtindo-inĩ kĩa wĩra wa Ngai nĩ ũhoro wa bata mũno. Na indo ciaku ũheanĩte kwĩ Mwathani nĩ irĩ irathimo, nĩ irĩ kuongerereka. Ngai nĩ acirathimaga na agaciĩka wega. Koguo ndũkaiguaga ũritũ mũno rĩrĩa ũkwĩrwo ũrehe kĩndũ gĩa gũtungata Ngai. Na andũ nĩ matungataga Ngai makirĩte ũguo ũtekũmenya. Koguo we ũiguaga ta ũtekwenda gũtungata na indo ciaku, ũmenyage hena bata mũno, hena kĩrathimo kĩnene mũno rĩrĩa waikia guoko mũhuko waruta wĩra wa Ngai. Ngai ndakariganĩrwo nĩwe. Ngai amũrathime. Amen. Ngai akũrathime nawe mũturi nĩ gũtũrathimithia. Kũrũgama na igũrũ tũgoce Ngai na rwĩmbo namba 191 150. Nĩruo tũkũnyita mũhunjia wa ũmũthĩ ũgwĩtwo King Oil. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ mwĩrĩga? Nĩwe twĩnake mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ Ngai nĩ amũrutire kũraihu. Mũtirakĩmenya imaga kũraihu. Ũigua wĩ mũnyite ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ũgĩtũhe kiugo kĩa Ngai. Rũgamai na igũrũ. Rwĩmbo rũrũ no ruo tũkũhwathana ruo nĩgetha tũ save nginya time nĩ tondũ wa Ngai. Tomohen kureito onai dosho deshito o twendi neto Jesu nirego shaitani rigotire ingehota gotodokia tomwehokete okenginyatene idhuone
na ngeithi cia wendo wa mwathani mũrĩega. Mwathani Jesu heo goci. Rĩtwa mũtigũkiririkanio rĩngĩ no reke ndĩkĩyuge. The Stanley King'oi, Jesu Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Na nĩ ngũgatha Ngai mũno nĩ tondũ wa kamweke gaka ona ũkĩhe mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ngocithie rĩtwa rĩake, tondũ twaheo mũthenya tũmenyaga nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrutĩra Ngai wĩra tondũ nĩguo agĩtwĩrĩte. Ũmũthĩ twĩ mweri 1 mweri wa 6 mwaka-inĩ wa 2025 na nĩ mũthenya mũnene mũno nginya bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, tondũ arĩa makĩrĩandĩke wĩra rũciũ acio nĩ mathire wega kuma Friday mahinga wĩra magacoka Jumaine. Rĩu thikũ icio nĩ nyingĩ tondũ ũmũthĩ gũkĩrĩ thigũkũ nene tũgĩkĩririkana bũrũri witũ rĩrĩa twanjirie twagĩtũgĩririo twĩkĩgĩa kĩu gĩtagwo Madaraka, nĩkĩo tũkũngũyagĩra thutha wa maũndũ marĩa andũ arĩa magereire mũno aciari aitũ a tene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ makĩrũĩra wĩyathi wa bũrũri ũyũ. Ningĩ mweri 1 mweri wa 6 bishofu nĩ aguũrĩirie kanitha, nĩ amũguũrĩirie o mweri o mweri nĩ atũheaga ndũmĩrĩri kana muoroto, nĩyo theme ĩrĩa tũrĩthiaga nayo. Na ĩno ya mweri ũyũ wa 6 ĩrakiuma hau ithomo rĩa tũthomire rĩa mbere kĩambĩrĩria 50 na ĩgakĩambĩrĩria mweri wa 15 nginya gũkĩrĩkia, kana ũhoro ũcio wa kĩambĩrĩria 50 na gĩthũngũ ĩrauga no grudge. Rĩu no grudge rĩu arĩa magĩtaũraga nĩ gũkiuga tũtigakĩgĩe kwĩigĩra maũru marĩa tũkĩonaga gũkũ thĩ kana twanagĩkwo ũru kana kwaga kwĩrĩhĩria ũru na ũru ũrĩa twĩkĩtwo. Na ũhoro ũcio tondũ tũkĩũthomire kĩambĩrĩria 50 nĩrĩo riuma ithomo rĩa mbere, ambĩrĩirie ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Jakubu na nĩwe waheirwo rĩtwa rĩngĩ agĩtwo Isiraeli. Rĩrĩa akinyire mĩaka yake ya kuma thĩ ĩno na agĩkĩharĩria ũhoro wake wa mathiko na ũrĩa gũthiĩ na mbere gũgĩthikwo na magongona na agĩkĩrutwo wĩra ũcio na agĩgĩthikwo. Nacio ciana ciake cikĩririkana tondũ baba nĩ akua Jakubu, no gũkorwo nĩ hĩndĩ mũrũ wa ithe witũ ũyũ Jusufu ũrĩa twendirie agĩtuĩka ngombo, nĩ tondũ wa iroto iria arotaga tũkĩmũiguĩra ũiru. Na rĩu tondũ nĩ okire agĩtũnyita ũgeni gũkũ na nĩ mũndũ mũtũgĩrĩku mũno thirikari-inĩ ĩno ya Misiri, tondũ baba nĩ akua ti itherũ na nĩwe ũramũhoragĩria na no korwo nĩ araconokaga nĩ tondũ wa baba, rĩu nĩ hĩndĩ ekuoya ikinya erĩhĩrie ũru ũrĩa twamwĩkire. Nĩ tũĩ ũrĩa Jusufu ekirwo nĩ ariũ a ithe, toguo ndagweta kũrota iroto makĩanjia kũmũiguĩra ũru tondũ nĩ ararota maũndũ mamwe makona mũndũ ũyũ ũguo arauga rĩ nĩ arenda gũtuĩka atĩ rĩmwe nĩ akaneneha tũmwathĩkagĩre. Na magĩkĩigua ũru mũno na nĩ tũũra mamwendirie mbere mambĩte gwĩciria ũrĩa mekũmũikia irima. O ũmwe wao akiuga aca nĩ tũtigei gũita thakame ya mũrũ wa ithe witũ, rekei tũmwenderie andũ aya maroka magũraga ngombo, agatuĩke ngombo na kũu atwehererie thĩna wa iroto ici arotaga. Na noguo gwagĩthire na Jusufu ekĩgera mathĩna maingĩ mũno, ona athiĩ Misiri maũndũ marĩa agereire nginya gũikagio njera atarĩ ũndũ ekĩte korokoro, akĩgerera maũndũ-inĩ macio mothe. Na nĩkĩo haha mũrango wa 50 ĩratũririkania atĩ ariũ a ithe makiuga ti itherũ tondũ baba nĩ akua, rĩu no nginyagia Jusufu erĩhĩire ũrĩa wothe twacirire tũkĩmwendia ũrĩa twamwendirie. Ona hindĩ kana nĩ mamenyire mathĩna marĩa mathire tondũ ũrĩ macokire kũmenya matũmwo nĩ ithe ng'aragu kwagĩa bũrũri wao, mathiĩ makĩmenya Misiri nĩ gũkĩrĩ irio, mathiĩ magĩkora ũrĩa wĩkuo mahe irio ona matamambĩte kũmũtaũkwo tondũ makĩonaga o nguo cio nene nĩ mũrũ wa ithe wao ũrĩa mendirie. Na gũtirĩ ruo rũnene toguo arĩa mũciarĩtwo mwĩ thakame ĩmwe
nĩo maragũcirĩra ũru. Jusufu agakira na ũhoro ũyũ, na nĩkĩo andũ aya mekwanjia kũrarakwo na kwanjia gwĩciria ti-itherũ mũndũ no nginyagia erĩhirie. Ndakoretwo akirĩte ũguo tũhũ, akirĩte akĩmenyaga, na nĩkĩo ndauga baba nĩwe ũramũhoragĩria, na rĩu tondũ ndarĩ ho hĩndĩ ĩngĩ no ekwĩrĩhĩria. Na andũ acio magĩkĩona ũndũ ũrĩa makĩonire wega, magĩgĩcaria mũndũ nĩgetha mamũtũme. Na ndiũĩ kana Jakubu nĩ akiugĩte ũguo, na tondũ mũciari ndakĩendaga ũru no gũkorwo nĩ akiugĩte, tondũ mũciari endaga gũtiga gwake thayũ, andũ othe makorwo me thayũ, na ciana iria mekũgĩa mũciĩ wake ũgĩe thayũ. Na no nĩ magĩtũmire mũndũ thiĩ wĩre Jusufu atĩrĩrĩ, atĩ baba nĩ augĩte ndũkanaririkane ũru ũrĩa wekĩtwo nĩ ariũ a thoguo. Mũndũ ũcio agĩgĩthiĩ, na Jusufu ũhoro ũcio nĩtitakĩrĩ naguo, na hatirĩ handũ akĩũigĩte, ona akorwo nĩ matũmania atĩ baba ũyũ nĩaugĩte ndakanarĩhĩrie ũru ũrĩa ekĩte. Na ũhoro ũyũ no taguo ũgĩthiaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ĩrĩa tũgũtũra. Gũtirĩ mũndũ ũtakaiguĩra ũrĩa ũngĩ ũru, kana kĩũndũ tũrĩ twekwo nĩ mũndũ, na no tũmuonaga na maitho. Amwe magĩtuĩka kĩũndũ kĩũru, magĩcoka magĩkĩehera na ihenya mũno, matonete atĩ Ngai agĩtwarĩra metha-inĩ o mbere ya ũthiũ wa thũ citũ. Ũguo nĩguo Thaburi 23 yugaga, ũnjeragĩra metha o ũthiũ-inĩ wa thũ ciakwa na citũ. Na noguo Jusufu metha yake yarirwo, ariũ a nyina makĩmĩona ĩnĩma atĩ nĩwe ũrĩa ũtũgĩrĩte ũguo, wĩhoketwo bũrũri mũgima na gĩko kĩrĩa twagĩkaga. O nĩo marĩagwo nĩ ruo rũrĩa mekire. Na ithuĩ rĩmwe no twĩkaga maũndũ, kana tũgĩkwo ũndũ mũru mũno, na nĩ ũhoro mũritũ mũno. Rĩmwe rĩrĩa ciugo imwe ikwario nĩ ithia ikahutia kĩronda hihi kĩrenda kũhona, kana mũndũ akaririkana kĩronda gĩkĩ kana kĩrema gĩkĩ ndekĩrirwo nĩ mũndũ. Na rĩu maandĩko ma Ngai na mũhunjia akanĩrĩra mũno atĩ ndikanerĩhĩrie he mũndũ ũyũ, tondũ thĩinĩ witũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wakĩona kaũndũ karitũ mũno ta gaka Jusufu ekirwo na kotitako. Na maũndũ macio makĩrĩ kuo, na mũndũ agakĩona maũndũ marĩa mekĩte mathiaga kuo. Thĩinĩ wa marũa ma Petero wa mbere mũrango wa 3 mũhari wa 9 nĩguo tũririkanagia ndũkanerĩhĩrie ũru na ũru ũrĩa wanekwo nĩ mũndũ. Ũcio nĩ Petero akĩandĩka mũrango ũcio wa Petero wa mbere mũrango wa 3 mũhari wa 9. Tũtikanerĩhĩrie ũru na ũru na ũrĩa ũngĩ. Ona maandĩko thĩinĩ wa Lawi mũrango wa 19 kamuhari ga 18 nako gagatũririkania atĩ tũtikanerĩhĩrie ona atĩa maũndũ-inĩ macio mothe. Na no nĩma kwĩ mũndũ ũngĩhota kwĩrĩhĩria tondũ nĩ akĩgĩire hinya, no kwĩ mũndũ ũmwe ta rĩu maitũ aya mekuo twĩtaga citizen arata aitũ mũno mũno twĩna area ndini, biũ no aikio nĩ kĩmũndũ kĩna hinya tanio kĩa mũikie, na tondũ ndehota kwĩrĩhĩria rĩ, mwĩrĩ ũrĩa ũrĩhanagĩria rĩ no arĩrĩhanĩria. Mwana mũnini no ekwo kĩũndũ nĩ mũndũ, ekwo ũru, tondũ ndarĩ na hinya rĩ, ta wa mũndũ ta wĩna mĩaka 23 rĩ, mwana ũcio aigue ruo rwake ngoro. Na kwĩ ciana citũraga na kĩũndũ kĩu ngoro nĩ ciahĩtĩirio nĩ mũndũ ũmwe mũnene. No rĩu rĩ, mwana ũcio ndehota kwĩrĩhĩria we, no rĩrĩ nĩkĩo Alawi 19 mweri wa 14 tũtikanerĩhĩrie ona atĩa, tũtikanerĩhĩrie. Maandĩko macio nĩ matwĩrĩte ũguo. Na tũgagĩthiĩ na mbere, ona Paulo akĩandĩkĩra Aroma mũrango wa 12 mũhari wa 17 agatarĩria ũhoro ũcio wega. Nĩ kwandĩkĩtwo ndũkanerĩhĩrie, tondũ ũrĩa ũrĩhanagĩria rĩ no arĩũka kũrĩhanĩria. Ithuĩ rĩrĩa tũkwĩkwo maũndũ marĩa mothe tũgwĩkwo, kana maũndũ marĩa tũkuona twĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ, twĩtĩkĩrĩrie ũkristiano na kũhonokio nĩ Mwathani, na tũkamenya Ngai wega, ithuĩ ti ithuĩ twakwĩrĩrwo akwĩrĩhĩria maũndũ marĩa twanekwo. Arĩa manandĩkwo mawĩra mamwe marĩa manandĩkwo, andũ amwe nĩ mahũthagĩrwo ũru mũno mawĩra-inĩ mao, na mũhoro ũcio ũgakorwo kĩrĩ mũnene mũno. Amwe makabutwo ona gũtarĩ mũndũ ũndũ ekĩte, kana no gũthiĩrwo, kana no mũndũ ũrenda kuoya ithenya rĩaku wĩra-inĩ ũcio.
na ruo rũu rũgakorwo rwĩ rũnene mũno, na ciana ciaku ciĩ thukuru na mabataro marĩa mangĩ, ruo rũu rũkarĩa mũndũ mũno. No maandĩko ma Ngai magatwĩra ndũkanerĩhĩrie. Paulo nĩwe warĩtie wega mũno mũrango ũcio 12 kwanja kamwari ga 17, nĩ tondũ ũrĩa ũrĩhanagĩria rĩ, Ngai augĩte nĩwe ũrĩhanagĩria, na nĩ arĩhanagĩria ũhoro ũcio wothe wa gũkorwo nĩma nĩ ndekirwo ũru, nĩ ndekwo ũru, niĩ ti ikinya rĩakwa ngũthiĩ atĩ kuoya menye ũrĩa kũbanga. Nĩ kũrĩ andũ makĩbangaga magakĩmenya we tondũ nĩ wanjĩka ũguo, amwe makarara ũtukũ na mũthenya magakĩcaria njĩra iria cingĩ ciothe iria mũndũ angĩhota kwĩrĩhĩria nacio, iria ciothe mũndũ angĩgeria kwĩrĩhĩria. Ũhoro ũyũ wandirikania hĩndĩ ĩmwe mũini wa nyĩmbo cingĩ cia mũthũngũtho oĩkaine mũno na akĩhurũka wetagwo John Demathio, akĩina rwĩmbo rũmwe ngĩũria ĩkaĩ Demathio kũhonoka. No tondũ akĩinaga rwĩmbo akauga Ngai ndahĩtagia akĩgũtha. Ndiarũiguire mũno no he kĩmwe tu kĩahutirie, akiuga atĩrĩrĩ, mũthuri angĩhũra mũtumia wake akorwo no kũmũhũra aramũhũra kana amũgũthe rĩmwe, mũthenya ũmwe ngathiĩ gũthondeka kĩaga kana kiugũ kĩrũkĩte ndĩgũthe na nyundo kĩara wega, tondũ Ngai ndahĩtagia gĩka atĩa akĩgũtha. Rĩu Ngai arĩhĩrie mũtumia harĩa ndamũgũthire na nyundo ĩno ndĩraka nayo ndĩturume wega kĩara, na mũndũ megũkinya mĩaka tani aiguaga ruo o wega, nĩ tondũ hihi nĩ ndahũrire mũtumia nake Ngai no ndahĩtagia kĩgũtha. O ũndũ ũrĩa wothe mũndũ egwĩka-rĩ, rĩrĩa Ngai agatua kũrĩhĩria, either nĩ mũthuri ũkũrĩhĩrio kana nĩ mũtumia kana nĩ mwana kana no ũkũrĩhĩrio, Ngai nĩwe ũrĩhanagĩria. Na nĩkĩo ariũ a nyina na ariũ a ithe na Jakubu marathaithana mũrũ wa baba ndakae kũrĩhĩria ũru ũrĩa twamwĩkire tũkĩmwendia atũre ngombo, no Ngai akĩgarũrania maũndũ macio ũhoro wa kũrĩhanĩria. Ona thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere mũrango wa 26, ĩno nayo tũririkanagia rĩrĩa Daudi oragĩra mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ. Daudi nĩ aranĩitĩrĩirio maguta mwanake mũnini, na nĩ tondũ Ngai nĩ arakarire nĩ Saũlũ gũtongoria bũrũri ũru na kũhinyanĩrĩria na gwĩkaga maũndũ marĩa erĩtwo ndageke. Jusufu Daudi aitĩrĩrio maguta, ũhoro ũyũ rĩrĩa gwatuĩkire nowe ningĩ ũgũthiĩ kũrĩmũhũragĩra kĩnanda nĩgetha mathũgũta rĩrĩa moka akahorera rĩ, Saũlũ akahorera rĩ, na tondũ Ngai nake mũbango amenyete gũtwara kamwana gaka tondũ nĩ koĩ kũhũra kĩnanda, kahũrage kamenye ũthamaki-inĩ ũtongoragio atĩa. Rĩu ona hĩndĩ ĩno ũrahũra kĩnanda no Ngai ũramũharĩria, thiĩ kũu gwa Saũlũ, ona akorwo nĩ egũkũgeria gũkũraga no ũmenye gĩtĩ kĩa mũthamaki gĩikaragĩrwo atĩa na gũthiaga atĩa mĩbango rĩrĩa Saũlũ areka maũndũ. Saũlũ akageria kũraga Daudi, Ngai akamũhonokia, o nginya Daudi akĩũra mũciĩ na magĩgĩthiĩ. Na mũthenya ũmwe Saũlũ akĩhĩta kũraga Daudi, Saũlũ harĩa athire ũtukũ agĩkoma, nake Daudi agĩkinya kũu, na mũndũ ũmwe gwĩtwo Abishai ũrĩa marĩ na mũndũ gwĩtwo Daudi-rĩ, akĩra Daudi, nĩ hĩndĩ Ngai akũnengerete thũ ĩno yaku, ũyũ ũracaria muoyo waku akũrage, nĩ hĩndĩ amĩnengera na moko-inĩ maku, ũnjĩtĩkĩrie ndĩmũthece o rĩmwe na itimũ rĩrĩ ndĩmũnyitithanie na thĩ. No Daudi akĩmũkania akĩmwĩra, we mũitĩrĩrio maguta wa Jehova ndingĩmũraga, tigana nake, ũrĩa ngwĩka no itimũ rĩake nguoya na mbũthũ yake ya maĩ tumagare nayo. Ona he andũ angĩ andĩka akauga atĩ nĩ atinirie nguo yake gĩcũrĩ kĩmwe nĩgetha ere thigari ciake atĩrĩrĩ, inyuĩ mũtiĩ kũrangĩra mũitĩrĩrio maguta wa Jehova mũthamaki wanyu, tondũ korwo nĩ ngũmũragaga-rĩ nĩwe ũyũ. Na Saũlũ akĩona nĩma Daudi nĩ angĩanjũraga, no Daudi nderĩhĩirie ũru ũrĩa ekagwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ, tondũ korwo nĩ mũndũ ũrĩa wethaga ũrĩa angĩũraga ũrĩa ũngĩ angĩamũragire hĩndĩ ĩyo. No Daudi tondũ nĩ ena roho wa Ngai ndangĩetĩkĩrire kũraga mũitĩrĩrio maguta mũthamaki Saũlũ, tondũ ciugo icio twathoma wega cithia ikauga atĩrĩrĩ, Daudi augire atĩrĩrĩ, Ngai nĩ akandĩhĩria
kana muthenya uria wake wa gukua no ugakinya no atithio ngumuraga ngoro te ngioneka atia tondu rimwe na ithuĩ rĩrĩa tũkũhoya no tũhoyaga tũrĩhĩrio kũrĩ thũ citũ no tũririkane ciugo ingĩ mũndũ gwĩtwo Solomoni aririe hĩndĩ ĩrĩa ahoyaga ũũgĩ erirwo nĩ Ngai nĩ weka wega mũno tondu ndũnahoya ngũninĩre thũ ciaku wahoya ngũhe ũũgĩ na ũũgĩ to noguo tũkwenda na roho wa Ngai ũkoragwo ĩ hamwe na ithuĩ tũkamenyaga atĩrĩrĩ atĩ nĩma nĩ tũrĩ maũndũ marĩa marĩtũkaga tondu rĩrĩa Ngai arenda kwambararia mũndũ amũgeragĩria maũndũ mamwe maritũ mũno nĩgetha ngoro citũ cithimwo ũrĩa tũhana maũndũ macio maritũ toguo Jusufu ekũgera ona Daudi akĩenda kũragwo nĩ mũthamaki no ndaigana o kwĩyũrĩria Saũlũ mũndũ gwĩtwo Jusufu nderĩhĩirie kũrĩ thũ ciake na nĩ wega mũno tũmenyage maũndũ marĩa makĩrĩ kuo tũkamenyaga atĩ nĩ twagĩrĩirwo kwa kũrĩhia ũru na ũru Mwathani witũ Jesũ thĩinĩ wa Luka 23 mũhari wa 34 thutha wa gwĩkwo ũrĩa wothe ekirwo rĩ nĩ arĩa mahenanagia rĩ ũrĩa mamũigĩrĩire igenyo rĩ Mwathani Jesũ augire thĩinĩ wa Luka 23 mũhari wa 34 awa mohere mati ũrĩa megwĩka na noguo na ithuĩ andũ a Ngai rĩrĩa tũkũrera ta tũragerio nĩ andũ amwe kana rĩrĩa tũkũgerio maũndũ-inĩ maritũ tũkauga ta Mwathani Jesũ mohere tondu matiũĩ no maragiana nake ithuĩ twehumba Kristo rĩrĩa twabatithio rĩ na rĩrĩa twarũmĩrĩra uge wa Kristo rĩ twĩgerekanagio na Mwathani ũcio wambirwo mũtharaba-inĩ o ũcio kuga atĩrĩrĩ mohere mati ũrĩa megwĩka andũ aitũ a Ngai rekei maũndũ marĩa mangĩũka me maritũ rĩmwe rĩrĩa tũkũgererio maũndũ-inĩ marĩa me maritũ mũno rekei tũtikanarĩhe ũru na ũru tondu mũrĩhanĩria eho nawe ndaceragĩrwo okaga o hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire Jesũ witũ nĩ ariũkire na nĩkĩo tũkoragwo no camba tũrũgamĩte atĩ Mwathani e hamwe na ithuĩ na nĩ egũtũhotanĩra magerio-inĩ marĩa mothe megũka andũ aitũ a Ngai no nĩma nĩ twĩkĩtwo maũru maingĩ mũno no tũtikanae kwĩrĩhĩria ũru na ũru rekei harĩa njugire thĩinĩ wa Petero mũrango wa 3 mwari wa 9 yugaga atĩrĩ nĩ kaba tũrathimanage ithuĩ tithwa kũrumana ithuĩ tũrĩ a kũrathimanaga tũgagĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe magĩrĩire nĩma nĩ tuonete maũndũ maritũ mũno ona toguo tũkũririkana ũhoro wa mweri ĩmwe Madaraka Day rĩrĩa tũgũthoma mabuku kana arĩa marĩ kuo nĩ maiguaga ruo mũno mamenya ta ũrĩa andũ macokanĩrio icagi-inĩ nĩgetha tũtunywo nĩ nyakerũ mĩgũnda maũndũ macio wathoma mwana agakorwo baba witũ nĩ nyonagio arĩ na mũgũnda mũnene mũno no rĩu tũthĩnĩkaga kana tũhinyanĩrĩirie handũ hamwe kĩa-inĩ kamwe nĩ tondũ wacio matwĩkire ũguo ona mũtongoria ũrĩa wagĩthurirwo rita rĩa mbere augire nĩ twamohera no tũtikariganĩrwo no nĩ wega andũ a Ngai tũkamenyaga ona kũriganĩrwo rĩmwe tũgakĩriganagĩrwo ona kũritũ kũriganĩrwo rĩ tondũ no ndĩrĩonaga mũndũ ũcio wĩkĩte kĩũndũ kĩu arĩa ithe witũ arĩa mangĩtwĩka ũru Ngai witũ nĩ atũrĩhagĩria tondũ Ngai no onaga maitho make matirĩ njereri no onaga ũrĩa tũragererio maũndũ mamwe ona marĩa tũragerera hĩndĩ ĩno gũtirĩ ũndũ Ngai atarona no Ngai arotũteithia tũtikae kwĩrĩhĩria ũru na ũru na kũngĩhoteka mũno makĩria tũrathimanage tondũ rũrĩmĩ rwitũ nĩ rwa kũrathimanaga tondũ Ngai no araigua kĩrĩro nĩ onire kĩrĩro kĩa Jusufu na andũ magatigwo na thĩna arĩa ithe atĩ nĩ ekwĩrĩhĩria mĩtũrĩre-inĩ yitũ nĩma nĩ tuonetio maũndũ mamwe maritũ mũno mũrĩhĩria witũ arĩ oho tũgĩthiĩ na mbere wĩ mũthuri wĩ mũtumia ona mwanake ona mũirĩtu nĩma nĩ gwĩkĩtwo maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro citũ rĩ tũtikanae kũbanga ũrĩa tũgwĩka maũndũ marĩa tũgwĩka na mũmenye nĩguo rĩ rĩrĩa tũkũbanga tũngĩciria mũthenya o mũthenya nĩ ndekirwo ũru no gwĩ tũndũ tũmwe mũndũ onaga tũmwanga nĩ twakwĩigĩrĩra rĩ mũndũ no eigĩrĩre atĩ amene ũrĩa ũngĩ na ige ũru tondũ atĩ nĩ ageithirie yake akĩrega kũngeithia kau tikaho rĩu mũndũ akaiga tondũ ng'ania ndangeithagia nĩ aregire kũngeithia hĩndĩ ĩrĩa na rĩngĩ ona ndarĩ na ũru no harĩa akinyirie ngeithia nĩ tondũ wa tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ ageithanagia no niĩ ndangĩngeithia ũru ta ũcio nĩ tũtigei kũigaga tũmaũndũ tũmwe no rĩrĩ Ngai witũ atuonagie gwĩka maũndũ marĩa mega
o ta ũrĩa Amos augire githĩ Ngai ndakuonete maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga o maũndũ marĩa mega na ithuĩ na tũkĩmenya atĩrĩrĩ ona ithuĩ tũkũmenya maũndũ maya rĩ tũtikerĩhĩrie ũru rĩ na ithuĩ tũtikaneke ũrĩa ũngĩ ũru tondũ tweka ũru ithuĩ nĩ ithuĩ tũkarĩhio nĩ ũru ũcio twĩkĩte. Mwathani arotũteithia mũno tũmenye maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga tũtikeke ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ wa tweka ũru na ithuĩ tũkarĩhĩrio ũru. Nĩgetha thiĩ ngĩrĩkagia rĩ rĩrĩa ihoya rĩrĩa tũhoyaga rĩa Mwathani ithe witũ wĩ igũrũ rĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo mũrango wa 6 na thĩinĩ wa mũhari wa 15 nĩguo tũhoyaga ũtũrekere mehia maitũ o ta ũrĩa atũrekagĩra arĩa matwĩhagia. Nĩ wega kũmenyaga ciugo icio rĩrĩa twauga twenda Ngai atũrekere na ithuĩ arĩa matwĩhĩtie rĩ ona ithuĩ tũmarekagĩre. Nĩ wega mũno nĩgetha ũru ũrĩa twĩ naguo tũtikae gũkorwo na ithuĩ twenda kũrekerwo no ithuĩ tũtirekagĩra arĩa angĩ. Mũhari wa 15 kauga atĩrĩrĩ nĩgetha tũrekagĩrwo mehia maitũ no nginyagia ũrĩa ndĩna muku nake kana ndĩna ũru nake thĩinĩ wa ngoro yakwa ndĩmũrekere ũrĩa njĩkĩire nake Ngai ũrĩa wĩ igũrũ no arĩtũrekagĩra. Na hakorwo nĩ ũru twĩkĩtwo makĩria Mwathani nowe ũrĩũka gũtũrĩhĩria. Ndakinyia hau rũgamai tũhoe na nĩgetha tũkĩhoya nĩma rĩrĩa mũndũ ekuona thĩinĩ wake nĩ ekuona Ngai nĩ atũheaga wĩra mũritũ mũno. Gĩko gĩkĩ ndekirwo nĩ gĩko kĩritũ mũno. Tũgĩthiĩ na mbere kũhoya reke tũhoe ngoro citũ ciororoe nĩgetha ũndũ ũcio twĩkĩtwo ndũkanae gũtũrĩa Mwathani aweherie thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na rũgendo. Amwe manarega gũka nyũmba-inĩ ya Ngai tondũ mũndũ rĩmwe nĩ atihirio rĩngĩ nĩ ũrĩa ũngĩ twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mũndũ ũcio ndũkanareke Ngai atweherie tũwĩige thĩ ũru ũcio tweherie. Amwe maregire gũkaga kwaya ona rĩngĩ kana praise team kana gĩkundi gĩa athuri kana gĩkundi gĩa Mothers Union nĩ tondũ rĩngĩ no kaũndũ kamwe we onire gatanathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire na ũru ũcio mũndũ agĩtũria. Nĩgetha Ngai atũrekagĩre mehia maitũ na ithuĩ tũrekanagĩre arĩa angĩ. Na maandĩko ma Ngai maugaga tũtikanathũithie riũa twĩna marakara marĩa tũrakarĩte. Mũndũ etware mbere ya Ngai nĩgetha wa maũndũ macio ũru ũcio mũndũ angĩona anekwo nĩ tondũ Ngai nĩwe ũrĩhanagĩria ithuĩ tũgathiĩ na mbere gwĩkaga maũndũ marĩa mangĩ magĩrĩire. Ngai we wĩ igũrũ na wa mĩndĩ na mĩndĩ nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwĩta nyũmba-inĩ yaku na gũtwĩtĩkĩria tũkorwo twĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ na ũgatwĩra ũhoro ũyũ wa maandĩko maya ma kĩambĩrĩria 50 atĩ ũrĩa ariũ a ithe na Jusufu monire baba wao nĩ akua na makĩona atĩ nĩma nĩ hĩndĩ ekwĩrĩhĩria. Ngai ithe witũ na ũhoro ũcio ndwarĩ thĩinĩ wa Jusufu tondũ ngoro yake nĩ wamĩũĩ na nĩ wamĩtheretie ithe witũ tondũ nĩ wendaga kwĩonania nake na nĩ weyonanirie. Ithuĩ twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno tũharĩirie mũthenya wa ũmũthĩ no thĩinĩ wa ngoro citũ imwe nĩ ituragwo mũno nĩ maũndũ mamwe twanagererio nĩ andũ arĩa wĩyũmbĩire Mwathani. Amwe me hakuhĩ mũno na ithuĩ, amwe tũikaranagia nao o mũthenya me matũra-inĩ marĩa tũikaraga no nĩ tondũ wa gĩko matwĩkire ũru ndũrĩ wathira ngoro-inĩ citũ na tondũ nĩ wauga tũrekanagĩre Mwathani mwega nawe nĩgetha ũgatũrekera. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ Ngai mwene hinya wothe thĩinĩ witũ. No korwo nĩ kũrĩ mũndũ ũbangaga atĩ ng'ania mũthenya ũmwe no akanjĩtĩkia nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ anjĩkire nĩ tondũ wa kĩndũ gĩkĩ andunyire, no Ngai watwĩra na maandĩko maku marĩa twageria kũririkana atĩ kũrĩhĩria nĩwe ũrĩhanagĩria Mwathani. Na nĩgetha Ngai ithe witũ ngoro citũ cinamũke nĩkĩo tũgũcineana na kũrĩ we Ngai tũkĩhoya tũrekere mehia maitũ Mwathani na ithuĩ tũhote kũrekia maya nĩgetha tũrekere Jehova. Ithe witũ ngoro mũturĩtwo ngoro ĩrĩa gurarĩtio Mwathani, imwe nĩ iraura thakame, imwe ciĩna ironda Ngai nĩ tondũ wa gĩko mekirwo, nĩ tondũ wa ruo mageragĩrio nĩ andũ arĩa menao, ona rĩmwe nĩ maumbũraga ũhoro waku Ngai mwene hinya wothe. Baba nĩ twakũhoya Ngai ũru ũyũ twĩkĩtwo Mwathani
reke tũtikarage ta ndungata yaku Jusufu, na nĩgetha kĩrĩa twĩrĩire Jehova mũico wa mũtũrĩre no ũgatũnengera Ngai. Jusufu arota iroto itiagire gũkinya atĩ tondũ nĩendirio nĩ arĩa ithe bũrũri-inĩ atuĩke ngombo, no wathirio ũkĩmũtũgĩria. Tũgĩria mũthuri ũyũ Ngai, ngoro yake ĩ theru. Tũgĩria mũtumia ũyũ ũrekanagĩra, mwanake na mũirĩtu ona ciana nini Mwathani, ũtũhe ngoro ya kũrekanĩra Ngai, na nĩgetha Jehova mũtũra muoyo rĩ, kĩrĩa twĩrĩire Ngai tũkenyitĩra, tũtikanage muoyo wa tene na tene, nĩ gũtũria ũru ngoro-inĩ. Rĩrĩa tuoka nyũmba yaku Ngai, ũkona ngoro ĩrekanagĩra, ngoro etherete Jehova, nawe ũkamĩtũgĩria. Gĩtue moko-inĩ maku Ngai, tũgĩthiĩ na mbere wa mũtũrĩre ũyũ Jehova, ũtũteithagia kũrekeranĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ. Kũrekanĩra Ngai nĩ gũkũbatarania Jehova, no tũrona maũndũ maranyitwo mĩgwate Ngai, na mena ruo rwa ngoro ciao, bamĩrĩ ciao ciĩna ruo rũnene mũno Ngai. Rĩrĩa tũkuona maũndũ maritũha Jehova mũtũra muoyo, ona ciugo ciraikanĩrio bũrũri-inĩ andũ arĩa tũtuĩte atongoria, twamahoera wega waku Ngai, nĩgetha Ngai makaragia ciugo njega cigwaka ngoro citũ na cigũtwĩkĩra hinya, na tũkeruta nao mũthamaki mwega tondũ nĩ atongoria. Honia bũrũri witũ kũrĩa wanekerwo ironda, ona tũkĩririkana mĩaka 62 ũyũ Ngai wa mũthenya wa Madaraka. Nĩma maũndũ nĩ mekirwo moru na no mekagwo moru, no tũteithagia ithuĩ twĩ ndungata ciaku na ciana ciaku, tũikarage na ũhoro tũtarĩ na ũru ngoro, na weka ũguo ngumo na ũgocira wa gũcokerera. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Mwathani na rĩa mũrũgwo Jesũ Kristo twahoya. Atĩ gacoke kũmwona tondũ nĩ mamũthũire, okire ũkĩmũtũma tondũ nĩ mamwendete, ũkĩmũtũgĩria nĩ tondũ ũrĩ mwega, nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi, nĩ ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire, rĩrĩa andũ mandiganĩirio ũkoragwo hamwe naniĩ, nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Mwathani tũkũgocaga hamwe na indo iria tũhete, tondũ tũrĩ o wĩra wa moko maku. Nĩwe twathĩte tũtikanoke nyũmba yaku moko matheri, na nĩ tondũ wa gũtũrathima Ngai ithe witũ nĩ tũrecokirie mĩhothi ĩno ya kwĩyendera. Jehova we mũtũra muoyo, ũrathime moko mothe matambũrũka Ngai, no monekagĩre nyingĩ cia kũhingia mabataro mao mũthenya o mũthenya, no tũhumbage riri waku ithe witũ we wĩ igũrũ. Ona ici tũrutaga cia ihiga cia gwaka mũcatha Jehova, no ithuĩ tũgakũngũĩra Mwathani mwega tuona nyũmba ĩrĩkĩte, tondũ twĩ na wĩ mwĩhoko mũnene mũno na wĩtĩkio mũnene atĩ mwaka ũcio no ũkarĩka Ngai. Tũrathimage tũtikanage ithe witũ. Nĩ wega ikĩruta wĩra waku Jehova, ũthiĩ na mbere kũgocithia ndũmĩrĩri yaku ĩthiĩ na mbere, ũratwĩrie tũthiĩ thĩ yothe tũgatũmia andũ matuĩke arutwo aku. Nĩ wega nĩ tondũ ona wa ndungata ĩno yaku ũrehire maciaro maya me ma mbere Ngai, nĩ tondũ wa ngũkũ ciake. Ngai ithe witũ mũrathime Ngai, na ngũkũ icio ũcimenyere na ũcigitĩre Ngai. Ithe witũ ndakanage irio cia kũrĩa, na nĩ tondũ wa kwĩrutĩra ũguo na wendo mũnene Ngai, ithe witũ mũtheremie na ũtheremie wĩra ũcio wake ũrĩa arĩrutaga na moko make. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Yesu asifiwe. Haleluya. Timothia kĩrathimo nĩ kiugo. Niĩ ndanyita no grudge. Na Yesu asifiwe. Kiu nĩkĩo kiugo. Thengio evangelist nĩ gũtũhe kiugo kĩa magegania.
na Ngai atuhe hinya wa gwika atia kurekanira na kurekia ni tondu we nowe ungihota gutuhe hinya ucio. Riu niho tugukinyia service ya muthenya wa umuthi na ni Ngai mwega gutukinyithia hau. Ni ngugaga uria tuguthii njitagwo Nyambura na Kristo ni mwathi na ni muhonokia wa mwathi wa ngoro yakwa. Ni ndimwenda nake ni anyenda, koretwo ari Ngai munene na tiga niwe ndingiraina. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Muthenya wa umuthi twaririkanio kwina uhoro wa celebration ya Madaraka, na muthenya ta wa umuthi aciari akwa mutumia witagwo Mary wa Mbui wa Muigai na Peter Muigai wa Muriithi magiciara muiritu witagwo Susan Nyambura. Koguo ndaciaritwo muthenya ta wa umuthi ngakenera Ngai ni tondu yuma gikeno na ngitongoria kuri muthenya uria ndaciaritwo. Ni Ngai mwega, ni ndiramuhoya anyite na guoko gwake na ndwarithie na mbere ota uria thimu ya mwaka iroiga. I move on. Ni ndina witikio agwatite na guoko gwake kwa urio kwa uthingu. I will move on. Ngai wa moyo murathime na mugie na muthenya mwega tugi celebrate na iguru ria bururi. Kuririkanaga ni miaka 62 kuma riria twakiheirwo yathi ucio. Na riu tondu twina area dean witu ni ngumwita nigetha oke aturikirie agituheaga kirathimo. Muriega tigaithanie uguo ici cia hurucero. Ngai ni mwega na hindi ciothe no cio niwe mwega, ni agiriire iguru ria mothe. Ni wira witu kumutia na kumwambararia. Umuthi mutongoria uyu gututongoragia githomo gia Githuku atwirire ati riu ni twanina thiku 100 ria 62 cia mwaka. Thiku cigana thiku ingi ta icio tondu ni twakinya gatagati ka mweri 182 days umuthi, na itukwenda guicokeria Ngai ngatho ni haria tutwarite na agatukinyia na tuhoe Ngai nigetha icio ingi itigaire ikosi njega gukira iria irahitukire, tondu uguo niguo twirigagirira na Ngai akiri mwega. Rugama ituhoe. Ni twagucokeria ngatho Mwathani na itwakwira ni wega ni undu we niwe ukoretwo wi hamwe na ithuĩ na niwe utumenyereire na niwe uturiithitie, na Ngai ni wega ni tondu ni ututireire githithi giaku. Ugagucokeria ngatho ni undu wa miikuruko tuikurukite, ugakwira ni wega Ngai ona ni tondu wa miambato twambatite, tondu ni undu wa gutunyita na guoko gwaku kwa urio kwa uthingu tutihotetwo na tutithirite. Ugagucokeria ngatho tondu ni urekete tuone muthenya uyu Ngai twakinya gatagati ka mwaka wa 2025 wambaniriirie na ithuĩ Januari na ni utwaranite na ithuĩ mieri 5 yathira. Mieri ino ingi mbere itu tukwenda kumiiga moko-ini maku nigetha Ngai witikire gukorwo wi hamwe na ithuĩ, utwarane na ithuĩ, utumenyerere, utugitire, uturiithie. Turagucokeria ngatho tondu turetikia rucio rwitu ni rwega gukira ira, tondu ni kuri na irathimo ingi Mwathani nyingi utuigeire na ni turetikia ati ciothe ni kiheo kia goro. Twaguthaitha nigetha mweri uyu twaingira wa gatandatu Ngai witikire gukorwo wi hamwe na ithuĩ, witikire gutumenyerera, gutugitagira tukiumagara na tugicoka twi mawira-ini maitu Mwathani. Ni twahoya wihokeku waku Ngai na twaguthaitha nigetha urugame na ithuĩ. Twakinya mweri very sensitive thiini wa bururi witu, mweri uria uthomagwo budget. Nere ithe witu wa matu-ini tuwi andu aingi muno ni mamietereire, na Ngai ni twaguthaitha
Mwathani ihinda ta rĩrĩ rĩa mweri wa gatandatũ mwaka ũcio ũrathirire, bũrũri witũ nĩ wathire ruo rũnene. Nĩ gwaitĩkire thakame nyingĩ mũno Ngai, ciana citũ iria njĩthĩ rũciũ rwitũ Mwathani cigĩkua, na angĩ makĩũra. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ twagũthaitha o ũndũ ũmwe tu, itu rĩrĩ Mwathani rĩtigakinye thĩinĩ wa bũrũri witũ ihinda rĩrĩ. Ũru ũyũ Mwathani ndũgakinye bũrũri-inĩ witũ ihinda rĩrĩ. Ngai nĩ twakũhoya nĩgetha o ũrĩa wothe kũngĩkorwo kũhana, na bajeti ĩngĩkorwo ĩtũhinyĩrĩirie mũno, kana o ũrĩa kũrĩikara, twaregana na ũitangi wa thakame Mwathani thĩinĩ wa bũrũri witũ, na tuiga ciana citũ itigũkua rĩngĩ, ona andũ aitũ Mwathani matikũra, tondũ we nĩ ũkũrũgama ũtũhe ngoro cia gũkirĩrĩria ta ũrĩa Jusufu agĩire na ngoro ya gũkirĩrĩria ruo-inĩ rũnene mũno agĩgweterera. Mwathani nĩguo twakũhoya, ona ithuĩ Mwathani ũrũgame na ithuĩ thĩinĩ wa bũrũri ihinda rĩrĩ, na ũrũgame wĩgocithie Ngai. Twagũthaitha ũtũrigicĩrie tu na thakame yaku, warie kiugo kĩmwe tukĩhorerie ngoro iria ingĩenda kũrarakwo na ingĩenda gũkĩra, nĩgetha tũgweterere we ũtũrũĩrĩre. Na tondũ wĩ mũrũi mbara mũnene Mwathani nĩwe tũgwetereire, nĩwe twĩhokete, nĩ harĩ we tũkwenda kũũrĩra. Twagũtua wĩhitho witũ, twagũtua rĩũrĩro ritũ, twagũtua rĩangĩro ritũ, twagũtua ndũmba ya ihiga Mwathani, ũka nĩgetha ũtũthamakĩre. Ta ũrĩa ũtũprovideire mwaka ũcio ũrathirire ona kwĩna ũritũ mũnene mũno Ngai, tũretĩkia atĩ ũguo noguo gũtũprovidera. No nĩ twarega thogora wa thakame Ngai, nĩ twarega thogora wa thakame thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ngai tũiguĩre tha na wĩke ũndũ mwega na mũnene, nĩgetha we wĩgocithie. Tũhĩtũke itu rĩrĩ na tumĩre mwena ũrĩa ũngĩ, tũkaraha mawĩko maku Ngai. Nĩ tũgwetereire na tũgakwĩhoka, na tondũ betha na thahabu nĩyo ũheanaga, twagũthaitha ũtũhe betha na thahabu cia gũtũigana, na tũteithie tũikare kiugo-inĩ gĩaku ta ihoya rĩrĩa watũrutire, atĩ ũtũheage irio cia gũtũigana o mũthenya o mũthenya. Ngai we warĩ na Ibrahimu kĩrĩma-inĩ rĩrĩa gũtarĩ kĩĩrĩgĩrĩro, nĩwe tũkwenda gũkwĩhoka, tondũ ndũrũme ya igongona no ũrĩrekereria na no tũrĩkena na tũkũgoce. Gĩikaranie hamwe na ithuĩ, ũtũtware Mwathani mweri-inĩ ũyũ wothe, ũtũmenyerere, ũtũgitĩre na ũtũhithe, ũreke o mũthenya Ngai tũrahage mawĩko maku na tugage nĩ wĩkaga. Gĩtwarane na ithuĩ na ũtũtongorie, nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, tũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, getha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo ũcio Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ na gĩtũranie na ithuĩ ithuothe kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na ithuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ. Mwathani aromũrathima mwĩthiĩre na thayũ, na mũtungate Ngai mwaka-inĩ wa June ta mũtakamũtungata rĩngĩ. Thank you and God bless you. Thank you Susan and happy birthday. Happy birthday to Thank you very much. Nginya ndainĩrwo ndĩ wika birthday. Aya, rwĩmbo rwitũ rwa kuma nĩ 73 na mũthiĩ na Jesũ.